Thutha wa mageria ma family ya Cecilia Marigo wa miaka 49 kuma itura-ini ria Gicegeri Manyata Embu kugeria kumutungatira arigitwo murimu wa cancer, nieheirwo na akihuruka akirigitwo. Family ino riu ikiremererwo ni kuriha marihi ma thibitari niguo mwiri wa mwendwa wao urekererio makauhurukie. Family ino magirirwo ni kuriha muigana wa ciringi 653 na thutha wa gwitungumania na kwendia imwe cia indo ciao makihota kuriha nuthu ya mbeca ici, no thibitari ndoigana kumaiguira tha na riu marabatarwo kuriha mbeca ciothe niguo manengerwo mwiri wao matabanie mathiko. Gitembiro nene thibitari ya 635 na nitwacokire na guku mucie tweta arata twakarambia na arata matutethererie gwika arambe ya mbere ni ekirwo guku mucie tariki 17 mweri wa kairi, iyo ingi tugika ciakago mweri 18 wa mweri ucio wa kairi, na Jumaine ngithie KU na ngivira mbeca icio cionthe igitigara balance ya 325 na bando rusia mosari ni iratara kuma mweri 3 mweri wa kairi. Twito ya remene kumuzika tondu nituthiririe mbia nituthiririe tuburi na tuguku riu no kinya tukavoya utethio kuri mundu rungi vota gututethia tamwe mututethie nigetha tuoce mwiri turete ingi na guku mucie. Felista Muthoni ni umwe wa uria ukoretwo akiuha arata na thirikari kumateithia kuona family ino ni kinyite muico na makaremwo ni kuriha marihi maya maria marathie na mbere kuongerereka uria mwiri uyu uraikara nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini uyu. Riu marahoya uteithio niguo mahote kuhurukia mwendwa wao na niguo ngoro ciao icokwo ni thayu. Tutina thayu, ngoro cietu itina thayu, twikarite uguo na mwarwa maitwa imosari kuria KU na mami mwenyewe ndarakvota ngiga kuria aina kiava kingi nginya nugite anake complications ya mwiri nundu wa stress icio. Tutungivoya tu tuthethererwe tuvote kumurete guku tuthikane nikenda at least onekana ngoro cietu ni kugia na thayu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.